Ndeto yothe twarikia gutaririo ni Njoki wa Gicana ngwihoka no wahota kumenyita wega na riu ihinda tari riri tugithi gicundu giki gia gatatu ngwenda tukorwo tugitaririo nyanya yathi thoko ni njiguaga andu makauga ndugatwenderia greenhouse ithu tukwenda ya nja tatwire ngurani ikoragwo iki andu aingi matimiendete muno wa mbere igoro niguo tondu ni nyanya thaka ndihana iria ya nja ni ndungu na igoro koguo andu ni maregaga nyanya greenhouse undu ungi nyanya greenhouse ni iruhaga na ihenya ya toro market-ini shelf life ni iruhaga na ihenya kuri iria ya nja riu nikio ukiguwa mundu akiuga uguo thoko ya nyanya no nyende tutaririe hihi ikoragwo ihana atia na hihi tari umuthi ni andu ariku koragwo tegemeire ni meguka gukugirira nyanya kana mwendagia ku City Park ni kuo customer aitu mari nio tutwaragira nyanya hwaini ni muona ndina kirori hau hwaini twitwara nyanya City Park na he nyanya ingi rucio ni tukatwara kundu gwitagwo Tara ndunyo ya Tara ni turirima hau Tara o rucio hwaini kanoke ni tugatwara nyanya ingi Limuru no turirima hau Limuru na ni turi Rocos andu aruai andu akayore andu kwa muthuri uria wa Endarasha kuria Morem magiraga nyanya guku twi customer ingi magiraga nyanya guku riu acio wona na ngari haria maragura mekugurira guku ni challenge iriku nene muno wana corona thiini wa urimi waku kuma riria wambiriirie mugunda uyu kufuradi kwa nyanya kufuradi kwa gitunguru ta hindi ya corona yokire ukona nyanya ni cia furadi ukaigua kagio rumuruti ne kuria Roitoktok Rombo Kajiado nyanya ihana nguya ukaigua nyanya riu ona ndiragurwo na kilo iragurwo na kireti kingi kiigana mundu na kireti kiu wagura nakio nona no endie ciringi 700 na 700 mau ni mari ungiendirie nyanya ya gato ni nguritwo muhari-ini wa mbere wa kwira andu aria ethi twitikire kuingira thiini wa urimi na hau niho njitanaga ritana ngakwira we wi mundu mwithi ni wega ukorwo ugithikiriria pathi ino nigetha ukorwo ukimenya hihi we wi ta mundu mwithi no uhote gukorwo ugicerera ona ruhonge ru rwi hau rwaku rwa Equity tondu muno no ugikorwo uhetwo mugunda no ukorwo nduri na capital ni wega uthi wikare thi umathikiririe nigetha wone atiriri hihi ona ni magia na kindu gitagwo capacity building ya kuhota gugwaka we wi ta muyuthi kana we inywe mwiragwo rika nigetha tuhote kwambiriria urimi tutakorwo tokuga ati aciari aitu no makorwo makirima na no mangikorwo magiteithika gukorwo ginya kuri na andu angi mangihota guteithika na njira eno ya kurima hihi na bwana Gicana niho ngwenda tutaririe hihi mbeu njithi no mahote kuingirira urimi ta uyu na mundu ahote kwiyukiriria na mahote kwenderea gukorwo magiteithia ona magiteithia bururi mbeu njithi no marute wira tiga ni gukua makua ngoro na ihenya na kwitigira uhoro wa capital tari guku ni gukaga andu anake anini na iritu anini makauga no twende kwanjiriria kurima urarima ngakimera ni mukwambiriria kurima no mwambiriria kurima kamugunda kanini okorwo ni greenhouse ya renda ri ngamwira akakamwe ngamwitira mundu uria waka greenhouse guku mwakire ka greenhouse kamwe tu kana twiri kamwe hande nyanya na kamwe hande pilipili hoho oguo okorwo arenda kuri manjari aborime mugunda ikemwe kana nuthu ika bora hena mai tondu mai nimo kila kitu niwe onera andu aria mararuta wira hau andu acio othe ni andu anyinyi iritu anyinyi maumaga Kayore Ndandora Ruiru Kimbo andu acio othe marokaga wira guku umuthi ngiingira ni twarikia kuona mawira maria mauma kuo ma kuigirira matangi ona ningi ni ndona kwi matangi meru maria mauko ugikiigirira hihi no nyende tutaririe niki weciria kuongerera na ndakigwa ni urejete borehole ni ndironire kwanja kugia na challenge ya mai bwana Kimiti tondu ngianjiriria kurima guku kwari na borehole igiri nie na mundu ungi umwe riu ni ndirathire kwa Equity Bank nie ndiramera moke ngistadi wira kirwa 800 matangi macio maragurirwo ciringi 900 na riu nimo mabatio tukimathondeke tuongerere migunda matangi koguo aigithia megwitwa Equity kana muiganania mandeithagia na njira iyo ndamakaira ni manjiguaga investment yaku ti ya ciringi 2 na kwina drip kwina kindu gigwithwo matangi kwina ginya nyumba ici wakite guku kwina nguku kwina greenhouse hihi wigitirite atia we gutiganiria ati kuthungikigia na mutino ungihitia uke ona kana kugie ruhuho ona kana kugie ona thai to rukiri Nairobi ni kugomagwo gundo yo insure no andu aria ma supportaga metagwo Equity Bank ni ndaregete mbere ku insure tondu ni njuga insurance ni ya ngari
kana mwiri na nduyu karwara ri na ngari nduyu kagia na mutino wa barabara ri Equity magaveire rori te omwana haria magakava medical mucie wakwa ithuothe turi andu atandatu ithuothe twi medical cover ini yo finally mokire gukava mugunda uyu insurance cover ya insurance ta mugunda ini toyo ni ati kungihurwo tariu ni kwirigite kuhurwo haha ni ruhuho rwokire runene muno ndio kuria rwaumire na rwathukire indo nyingi ona ni rwagwithirie itingi cia thitima ndametire makijira hura mbica ututumire magicoka magiutuma mundu gukwitagwo assessor agioka ki assess na mundu mwa Equity Center na within 2 days nimekirite indo ingiagurite ciringi 600 ndiarihire ona 10 ona nindire ndahia neighbor nyanya ikihia neighbor ikainya na ndahurite dawa na ngioka ngimonia na ni mari na marithiti kuria ndagurite dawa ndahurite dawa ya ba koguo magioka maki compensate feingi ya Equity ri kindu kiria ndirerahira muno ni ati ndamakaira ni majiguaga na niturutanitie na okoraihu ona ni ndimainagira ndikaringithie ni gukunyira ngita he karwimbo tuina ati mwathani ndoka kuga ni wega tondene na nitie kuraihu wendo witu ndunambia wambiririe kihinga kia riu handu haria njugaga Equity twambanirie nao kuraihu na nituguthie kuraihu riu to kihinga ni kuhia kirahia ri ndenda tuikijuke igire ithatu tuthi haria nyanya cirapange nitiguo tukirikiririe ho atiri undu ungi twathi gucokereria riu ngatho haria riu ni ndereire kihinga kia ari boko riu ni weno riu ni kuhokera nikubokera marabokera yes riu yani cenjia guthie ndundu very good yes ngenda gugutuga na kanyanya yes we yes uyo kali kanyanya gaka niguo na hende wengiri ukanyoria kuri uri ma kimiti haya urenda gukona kuria ni maga ha ndigo gutwara riu wani na nyanya no ugacoka ukangwire ni ngoria na andu a Equity very good ni thona ni banjikire to uria magwikiire very good well thank you ivono asante sana thank you na ndikuhota kuongerera undu uki no tugire Ngai wa muoyo akurathime o nginyagia kiumia gigoka maingire maria twarikia guthoma ati we ndukae gukorwo kwiira kana ugi ati ni ngwamite ati ndiahuthirie mbeca ciakwa iria ciothe cirari nacio cia capital cirathira no igua uria murimi witu arikirie gukorwo akihuthira mbeca ciake gukorwo githondeka greenhouse thutha guthondeka greenhouse mbeca cigithira no ndakuire ngoro athiri akinyitanira hamwe na Equity akiaria nao akihota kwenjerwo mai akihota gwetherwo mbegu akumanie na hau thoko yake ni nenehete akiaga ngari ya gutwara thoko ino ngari thutha witu Nijo ihinda riu ringi tukigotia gucemania mwirori-ini John tugakorwo tugikinyukia imwe kwa imwe nginya mwena wa Embu kundu gwitagwo Kawanjara nigetha tuthie tuone atiriri Kawanjara nakuo Equity ni atirika tutitinda haha chai na kararare tuge tafaria ni ria wendete mugambo wa murimi na ni makanjeta kimiti wa Gitau ndenda tuikie ici haria thiini tondu ni ciarituha muno nigetha ndwarirwo mwena wa Kiambu ku nikuo ngacirogotera thi ndigua muthuri nita ici aya sigirira haria chakwa wige mwena uyu ake uwezi ndo wathi nacio wewe wika hapana uwezi utaenda nazo okay dusi